Thini wa studio twina Pastor Kinyanjui ni mumwejo Pastor Kinyanjui ni mutarani ondo mwe na ukoro ni muhunjia na muthirira twaririria maundu megi uhoro wa rugendo ruru rwa Macakaya onake ni erika kuhutio ni rugendo ruru rwa Macakaya ona kumwe ironda cia Macakaya macio irio no jigo kana ni handu ngehutia woigue fififio ha muhutia na ndiramenya andu ingi muno ni marigagwo mundu egwikate niko tucakaragia gucaria atarani guku thini wa studio nigetha mageria gututeithiriria rugendo-ini ruru tondu rugendo ruru no uteithiririo ndungihota guti mundu toranagia rugendo rwa Macakaya ari wika ritwa rakwa ni Njoroge wa Girinji gikorwo na kiuria kana woni kana kaundu higa korwo twekugia kana ugakorwo he kaundu tari urahota gwitikira namba itu SMS ni 2288 njariria nigetha tugerie guteithaniriria tondu kwiragwo na gukiaria ti gutua cira ni kwendana thini wa studio tugo ndakwira twina Pastor Kinyanjui ungeithagia atiriri shalom Shalom Mr. Njoroge kiugo kiu ni kingeithagia muno shalom ni thayu tondu ni shalom ni kihibirania kiaragio horo wa thayo riu ona ngithi Israeli mageithanagio uguo shalom ona Jesu ka hari handu igire na mwatonya itura mukera andu thayo no na agikue ni igire ndamutigira thayo na titore athi heanaga akiuga thayo wakwa kiumbe tondu thini kiri maundu maingi riu no wikorwo wikarite handu na thayo we na uma na thayo na wigwaku we na thayo ureherwo kiundu giagagie thayo waku na njira nene muno na kiucenjie na njira ya undu tangiehera niguo thayo ni kindu kiria kinene muno kiheo kiria kinene muno Ngai angihe mundu ni thayo na thayo urehagwo ni maundu matiganite thayo ni kinya we mwenyewe thiini waku gukorwo na thayo riu ninge naja waku environment na atmosphere ikorwo ina thayo na rucio rwaku rukorwo rwina thayo uguo maundu maya mothe matatu magikorwo matiraruta wira maybe tuge thiini waku ukire murwaru kana thiini waku duhonie we muhotu thayo ndugikorwo naguo riu ninge naja ungigikorwo riu kinya toguo riu turaria ukore moratore wendete ni ehera kana mwihoko waku nduriho ni ugukorwo wina thina muno naguo rucio ungikorwo rarora mwana waku ukona mwana uyo murimu uria kwanja enaguo ni ndrona hatire na mwihoko ati ni eguturanga nduri na thayo no maundu maya matatu ri Ngai ni atuteithagia tukamarora na tugakorwo twina thayo yes riu ni gugiokaga thayo cio weherio ti undu wa kwaga gia kuria kana kwaga mwihoko ni tondu ringi mundu ria endete kana mundu makuruhanitwo na metaino muno nginya na njira ya thakame ni ehera na ti kindu kwehaririirie o rimwe ngoro yaku igatufio riu mundu anjagia ha riu ucio ni undu ukoragwo kaingi no ukorwo we prepared na no ukorwo we unprepared for example undu wa mutinori ucio ndukoragwo we prepared tuge ni ngari ni yahurana kana ndege yagwa kana undu wa kuragwo tuge mundu ni agiuka mikora ni yoka na ni yakiringa mundu na ni yagikua kana na deliberate ni ndakorwo ndakwira case ya my sister wihora korirwo ni mundu nyumba na aroya muoyo wake riu ucio ru ni undu nobody was prepared in our family ati no gwikike undu tocio no ni woka iyo ni unprepared no ni kurigi koragwo hiwe prepared maybe there is a long term kind of illness korete murarige gwa kahinda na nginya muga prepare ni ndagitari kana ona akioka iguaga akiuga atiriri ni ndikwenda ndawa ringi kana uguo ucio mwe prepared anything can happen kana mundu ni mukuru yeria makirathimo ukagwe na 95 toguo Queen Elizabeth riu family ri ni miaka 30 kana andu ta muhujio wakuire we watwaritwo State House kule Ruraya twamwitaga atia ritwa riake ni riehera mecira-ini makwa evangelist uyu wahurukire riu ndario horo wa age no ikuhariririe ukorwo ati ndunatuika shocked mundu ucio ni akua ndario horo wa migwi migwi kana uriko ni muthungu wale kule watwarirwo ni Trump State House White House ni kumulika na tagwatia ni ritwa ndirora ndamuona ali muhujia munene no tukuririkania ndagika igi riu no ukorwo we prepared ni undu wa age kana ni undu wa long term illness no ukorwo suddenly we shocked tondu undu gikuo gioka na njira ya sudden mutino
kana kiundu gĩa gĩkĩ kana mũrũ ũcio wehera. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ maũndũ maya rĩ, nĩ ũkũ grieve differently. Ũyũ wa long term rĩ nĩ araharĩrĩkĩte. Mũndũ ũrarĩ na mũrimũ mũraihu rĩ, kinya nĩ aragio agakoiga atĩrĩrĩ, angĩkua kũngĩikara ona nĩ kũrarĩ nginya mechanism ciana ciake tũgũcirora atĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũguo grief yao rĩ ĩgakorwo tu atĩ nĩ akĩhurũka. Ũguo nĩ makahota kũndira na atĩ rĩu tũtiroka kũrĩra nake ona ruo nĩ ehererio nĩ Mwathani. There is a way they accept. No ino suddenly grieving yayo ĩroka na burden. Either nĩ atiga mwana, tarĩu my sister nĩ aratigire mwana, na kana hihi kũrĩ kinya kĩrĩko tũrarĩ nake hena ũndũ tũrendaga gwĩka, harĩ maũndũ ona tũtararĩkanĩtie tũreranĩte nĩ tũkonana rĩ na tũrore ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. So haha hena kinya kwamba kũremwo nĩ kũmwĩtĩkĩria thiĩ tondũ nĩ ũraririkana kinya date ĩrĩa mwacamanagia. Na kwanja ĩgakorwo ruo rũkongerereka makĩria atĩ nĩ mũndũ wa mũraga. Ti mũtino wa bara. Yes. Ti kũrwara. Yes. Tiwe weruta muoyo, nĩ mũndũ woka amũraga. Nĩ mũndũ woka ena mathĩna make kana gwendete kugĩa na ngoma ciake kana ena maũndũ ĩtoro no shaitani ũngĩgĩka ũguo. Yes. Mũndũ oke na maũndũ make eka ũguo. Ũguo nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, kinya wĩna ciũria ũreyũria atĩrĩrĩ, eka ũguo nĩ kaitangĩra mũkorete mbere ndĩmũgirie kana. Ũguo nginya rĩu pastor ona mũtarani no ũkinyaga handũ kaigua haha thayũ nĩ wehera biũ, nginya rĩmwe nginya mwĩcirĩrie na mũrorere waku wa maũndũ nĩ wagarũrũka wamba kũriganĩrwo nginya. Tondũ rĩu rĩ njugire atĩrĩrĩ atĩ thayũ ũranditamino nĩ maũndũ matatũ. Correct. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ I'm emotionally hurt. Nĩ reality ĩno. Correct. Secondly, atmosphere ĩrĩa ndĩrĩ, ndũgecirie my brothers na my sisters rĩ they are happy about it na nĩo tũracemania nao tũkaria. So the environment ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũyũ ũrekire ũguo tũmwĩke o ũguo tũcoke twĩrire thutha-inĩ tondũ nĩ ũraigua heart. Ningĩ warora rũciũ ũkaga thayũ nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũkona your sister again in your life. Ũguo grieving mode ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ different na ĩrĩa ĩngĩkorwo ya mũndũ mũkũrũ kana mũndũ ũrarwara rwĩrĩte agakorwo na ihinda iraihu. Ũguo grief no njuge mũndũ agrievaga differently na nĩ batiĩ, in fact ona thĩinĩ wa psychology nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte atĩ tũtikoragwo tũhanaine. Personality yakwa nĩ different na yaku. Ona coping style yakwa nĩ different. Ningĩ ũrĩa mũranyitanĩte na mũndũ ũngĩ nĩ thakame, ũngĩ nĩ mawĩra mũrarutithanagia, ũngĩ nĩ tondũ nĩ ũraiguaga thĩinĩ waku ta he wĩra ũrabatara kũruta thĩinĩ wa mũndũ ũcio, kwĩ promises ũramĩkĩte but you may not fulfill it. Ũguo grief ĩno rĩ kinya ya kũmũrekereria athiĩ thiri ũrĩa ũngĩkaweheria thĩinĩ waku nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũcio ndarapia rĩngĩ gũcontend nawe thĩinĩ wa ũrĩa wendete kũmwĩkĩra rĩ, it is a process. Ndĩrarikanio iria kwĩra andũ aya nĩ oge mũno aya matiroragĩra Reinhard Bonnke kana ti ũcio ramini nĩ Billy Graham. Yes. Koguo nĩ kĩngwendaga kũmenya kana nĩwe. Yes, nĩ Billy Graham. Yes. Na thengio nĩ ũcio nĩ ona he wamenya Billy Graham aranjĩra nĩ Miriam kuma Kikuyu. Yes. Nĩ Billy Graham. Sawa. Nĩkĩo ngenaga atĩrĩrĩ niĩ ona rĩu ndĩndatigire kũmakaga. Yes. Andũ aya matwĩroragĩra ona no matuongagĩrĩra nginya meciria. Tarĩu he mũndũ wanjĩra baba wakuire mĩaka 18 anjĩra etagwo atĩara atĩrĩrĩ, my dad passed on 18 years ago. Yes. Jitagwo Kush. My dad akuire miaka 2018, sorry, ti miaka 18. Yes. Na kĩndũ kĩu gĩtirĩ kĩa nyuma. Yes. Nona akota ari kihiga gĩikaraga ngoro-inĩ. No nĩ ũrakĩigua no andũ matingĩkĩona. Nĩ kũrĩ grief nĩ thiaga stages ta ithano, amwe maragia ũhoro wa stages ta mũgwanja. No niĩ no ngwete maybe na ihenya icio ithano. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa lose mũndũ rĩ, ũndũ ũmwe ũkoragwo iho nĩ atĩ there is experience nĩ atĩ nĩ wa lose mũndũ na mũndũ ũcio ndũngĩmuona, ona wathiĩ mocarĩ kũview mwĩrĩ wake, ona waikara na mbica yake, ona wa replay video ciake kana ũrore album, maũndũ macio mothe rĩ matingĩmũcokia into the reality. Matũmaga experience yaku tu o ĩyũria atĩrĩrĩ, can I have him, can I have her? Ĩyo nĩ experience. Na rĩu rĩ gũthiaga makĩaria thĩinĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athiaga stage ya denial. Ndũretĩkĩra na nĩkĩo rĩu ona wona mbica yake rĩ ũkaigua ta wĩ sawa,
na warora video yake ri ukoiga ono ndu no ukihurukio arahurukirio ni mwathani ni denial nduri ura face reality ati mundu uyu ndari ho no ri wina kaundu gakuonania ini nomo andu othe after all ni marakua ona turari maombo kwa ng'ania ona my sister ni akuite tene mbere ungi uguo ukambiriria ku solve case ino no uria ureciriria. Secondly, utonyaga thiini wa anger stage. Kurakara. Ukaigua atiriri, I want to revenge. Ukayukiro ona ni wabagi ona kunyumba ugakoraga ona ni urarakarira kindu hatari. Kinya we mwenyewe rimwe ni urarigwa atiriri, ucio ni kungeithia no uria ndamucokeria ri ugeciria ringi ugeria kwi follow up where yourself ni ukuigua I am angry. Bindio wakwa ona kinya moko riria mundu atuika anga tondu it travels through the emotions ri no unyite kindu kaigua torainaina kana kaigua tawanyita kindu kiu muno tondu anga ni re express thini waku na anga no ri yes. urami direct kuri ginya andu aria matakuhiteirie yes ugakorwa ati kindu giothe ni urakiventira ni urenda mundu wothe aikare uri urenda na etikire uguo roiga you are angry anyway. Riu we ni urona nini ni muhitirie na mundu ndafati kuruta woni ungi ndafati kuhurira thimo ya muthemba ucio you are just angry for nothing no ni tondu you are in the grief na no korwo nduratauka marakara maya maroimana na the loss. Okay, haru yake badare gana yes ndacoka ndanjia kurakara yes hena stage ingi nguthie yes iriko bargaining ni uria twaragio oro wa ku negotiate ukambiria gwiciria atiriri suppose it was this, suppose it happened this ugeciria no reverse situation litaruge uri atiriri ko ndirariho yes kana ko ndagitari arekiona yes. Ko borithi marariho yes. Korwo ni arahurire thimo maundu ta macio yes riu urageria ku bargain na kinya bargaining yaku ri tondu when we selfish niwe mwenyewe uthiete through this thing ndurahota ku reason ku bargain na level ya ku understand na gutauka uguo ri already we denial ini we murakaru no ingira ninge bargaining ucokaga ugathie to the fourth stage na niyo maragio horo wa depression then wa bargaining ugiaga guteithika wabagia go sink into depression na depression ni no ri ni gukinya mwisho ni urecirio kona atiriri kana ona nie na hau ni oiguo na andu ni mathia handu ukaigua ta kwiyuraga we mwenyewe ona akambia contemplate kana ndiurage kana life ndiri meaning wangikorwo mundu no ahihinyo tu na kweri uguo maundu mari kana huruke maundu ukambiria kugira kinya maundu mangi makuga ati ona we thayo ni wonekaga gikuini no igua gutiri mundu uri wakua agacoka ukagutwira ati gwi thayo mandiko no matwiraga ati mundu ni ahurukaga agagieterera ihinda rira ringi ria keri ria gucoka kwa mwathani but as tutubetwo ni Ngai turi andu agukiruta muoyo uguo in the depression state no kore mundu kinya dara ni aremwo ni guthie wira ni aremwo ni gukira ruciini tene ona kuhaririria ciana ni aremwo ni maundu maingi kinya ona gwithamba mundu ucio gakoraga ona ni atiga kuoya thimu cia andu tondu ni ambiriirie go sink into depression. However ni kuri the last stage number 5 iria yaragio horo wa acceptance gwitikira na gwitikira guku ri kuroimana na maundu maingi maria uteithitio namo ni andu you know how you can now be helped out of grief uguo ni kuga atiriri ni uthire kuri andu na wamera nima I have lost ni ngwireirwo ni mami kana ni taru ni ndirikanaga riria da form 4 I lost my mother very close to actually very close to ni kigerio twekaga paper ya keri thini wa form 4 na twaikaraga na mami my dad was polygamous uguo ni aegemeagira muno mwena uria wanyu umutumia uria wanyu mukuru kana munini hihi mami witu niwe wari mukuru kogore ni gacungwa munini uria munini riu akiri mwena uria muno okay riu ri nani ni munini uguo twari nake acio angi matikiri agima twari nake mucii ni acoka ahuruka na ni kigerio ndireka uguo ri ni nyambiririe process ya kwiruga wari day school yes koguo weka kigerio no kainuka na ngainuka na ni uguo ni nyambiririe riko ndonaga rigana hall
tondu ni nyambiririe kurugira gwakia mwaki ni gwitu ni kuria gwakio na ngũ riu ukiocarie ngũ wakie mwaki wirugire na wike maundu macio mangi. And so nigetha riu accepting it took the hand of people, my friends and the age mates of my mother na aria makiri kanitha-ini guka hamwe nani nigetha manyonia atiriri, we can cook for you, it is okay, you can still go through process ya guthoma. Uguo acceptance nigetha yuke utuike ni wathie, it takes the concerted effort. Andu aingi makanyitana nigetha moke maguteithiririe, ndukae go sink into depression iria igugutua nao nothing. No kira kiama kia pastor na ujitikirie huthire ciugo ici. Yes. We nona ni ukwirirwo ni mamu wanyu. Yes. Ugeciria ni watorania gikuo na rugendo rwa Macakaya. Yes. Then already ureciria toretie iyo sister nake athie. Yes. Wari realize atiriri agaruo ruria nota kuri ona ruo rungi rutigarite rurio maishini matwe turaikara. Yes. Leu ugakorwo ati na ni kyo subject ino ijega Mr. Githeji na thank you muno ni undu wa kumirehe up. Yes. Yes. Tondu kuri kindu tutingirũgamia gikuo kana pain. This life ikoragwo ikuite maruo na ndirari ugo tondu ni reality ya andu na ni reality ya life ati o muthenya kwiruo ruroka no igwa riu turaiga 2 weeks ago maombolezi marari gwitu no ona thini wa itura ritu ri ka in fact twambidirwo tubange mathiko maitu kuringana na kalenda ya itura ya mathiko. Sifo wa gwitu arugama ri oigire ugu kwina mathiko kenda marumaniriire uguo pain maitu tugithikana mari makana uguo hari na mangi matano maria mokaga thutha uguo pain ino ni irathiururuka kundu guothe na riu ndacokia ngatho ni undu wa kure subject eno tondu andu othe ni maragerera thini wa painful moments and grieving times, mena ruo na ni maracakaya. Ugutire kwihariria ndugiuga ati ni wihariirie, ndugiuga ni wihariirie no at least wina understanding iteno ri ya ati ni gukaga Macakaya na ndubatie gutuika depressed ati ukue no ni ubatie gwitikirio usakae we ugetikira ati ni kuracakayo na kwina ruo nigetha uhote kuheal uhote ku overcome reality no tondu kwina ingi cie thutha uguo korwo ndiateithirio hindi ya mamire ndingiahotire ningi guka guteithika riria my sister nake aroka akehera na riu kwanja we tondu pastor na mutarani ona no witagwo ini muno haya tabia teithia mutumia haita wa Njeri kuma etagwo Njeri kuma Kiambu. Yes. Ni miaka mugwanja riu kuma riria my son wa miaka 10 ecuririe kwiita. And even today I'm like, if I did not go to work that day to save his life, atikodi athire wira muthenya ucio kana kau gako ka miaka 10 ecuririe ri no ko ningia hotire kugiririria gakue tagwo Njeri kuma Kiambu. Yes. Riu iyo ri iyo ru ni denial ni bargain ka ni denial ni arenda ku deny reality area ya tiriri mwana ni angiakuire kana ni akuire riu ararora area ra muvatiriri area angienda ati niiri the best case scenario ri biceria inge paint njega biu ri ni gukorwo ndiathire wira na ni ndamenyire arenda gwicuria ngimwariria ngimugarura nigetha ndagecu na twinake riu na nikio turaturania no tioma uguo thini wa dina ni abatie riu a face ati a face reality ya triri ni ndirarega ni ecuririe tondu kindu kia mbere ri you must accept kai karugendo gaka ka Macakaya gathia miaka igana tondu ni miaka mugwanja. Yes. Kwi angi mweri iri akoragwo etikirite kuri angi miaka ena uguo kai githia kahinda kaigana atia ni thiaga ihinda inene kuringana na niki urarehe muturire-ini waku nigetha giguteithie na ninge ni kuringanaga na riri one ni kuringanaga muretanitwo atia na mundu uyu tondu no ukore this was the only son na ndanagitwira uguo angikorwo tuge ona ni single parent kana ana experience gikuo kingi uyu niwe mwana uri uratigarite connection iyo yake na mwana wake ri it is deeper gukira hihi mundu ungi nake uragerera the same no we he and other children kana ena uguo kindu kingi gitari the only thing. Secondly no akorwo teithirio kana ndario ya ikinya ria kumuteithia kuma thini wa the grieving season
Uguo no turanie ciuria igiri. Mwana uyu maretanitwo atia no uyu. Ndiuga na wanathio na kundu gukiomborezwo kana mathiko-ini. Ugakora kuri andu mararira. Taru ugakora nie ni ndirarira my sister muno, but my brother we ndararira tani. Uguo ri ungeni judge na ati judge my brother uge atiriri uyu anga matiretanitwo muno no uyu kana no kone waramubangithiria kwe indi niguo kwiragwo ucio ndarariraga arari mukenu muno arari na thayo. Yes. Ugakora atiriri no ukorwo grieving yake ri it is different from me, todo in fact that's a myth kuga ati mundu ndararira kana ni ararira muno. Yes. Iyo ni myth ya thini wa grief kuga ati ungiona ng'ani atekurira ri matiretanitwo muno. Iyo ni myth tondu no akorwo we agriefaga no ndungi no korwo ndakomaga aturaga na iroto o athie toro uguo onago sister yake akimukora no nie na nie grievire na kurira uguo ndarira ri I started my journey to heal because I'm grieving no period. Mutumia ucio arori atiriri nie niki gitumite it's 7 years and I'm still grieving. How long does it take? It can take as long as uria urateithio na uria nawe uharirikite ko accept ati ni gwekikire uguo na riu no kinya move forward. Haya riu ri Njoroge ni tageria pastor ni ndiguaga anything mundu agikua no korwo ni thina I feel nothing. I always don't feel anything when someone dies. Could that be a problem? No korwo ni gathina ati ona no gukua na we na ndure ndoiguaga riu no ndimuria atiriri ni amenyaga ni gukue tondu agikorwo ni amenyaga ni gukue ri ni kuri na reality ya gikuo na reality ya gikuo ni atiriri tariu tuge uguo ndoiga my mother ndikamuona ringi na ni nyonaga mbica ciake. I have a daughter named after my mother na maita mangi na mangi ona ni ndoraga my daughter uguo ngeyuria atiriri riu korwo tondu mami agikuire riu ndi high school uguo ndakionire mwana uria ndamutuire gugoka meciri-ini makwa atiriri ikorwo my mom muoyo muthenya wa umuthi nona ni ajokia thini wa reality ya atiriri my mom ndariho no korwo eho ri I would wish akorwo eho riu ni wega kuyuria atiriri hindino uroiga ndoiguaga nduri is it that you deny death did not happen kana tondu ndoiguaga effect cia gikuo tondu aiko taru ndakwira my sister ne aratigire son wake and we thank God thini wa university uguo ri ni ndathie kumucerera thini wa university ri taru ni ndiramucokirie cukuru ngimucokia na ngimucerera ri na rire ndiramuhurira thimu ri there is a reality at my sister is not there uguo ngikorwo ndoiguaga nduri no ukorwo nduraigua undu wa kurira no korwo nduraigua undu wa kwirihiria nduraigua ruo rwa kuga why did God take this lady, why did this happen. Aikorwo ndureuria ciuria icio ri na nduraigua the pain ati ni athire ri you could be ati ni uradeny ukono igua ruo no ndurenda gwitikira. Yes, ndurenda gwitikira uikaranitie na andu maroiga no igukua no mwaga tugakua no ngitwiria iroto-ini ciaku ri no korwo hihi ndi uthia ukaririkana mundu ucio hari hindi ono ngithie wone tari kiundu wona wi barabara-ini kana wi njira-ini uguo no ni mundu thini wa meciria maku ri ne marago printera ringi na mbere in their conscience makarehe thini wa conscience magakuririkania so you are still mourning no ndura grief toria ithui andu a kawaida hihi aria makigrivaga na njira open tohana but everybody grieves. Everyone grieves. Utaikoni ura deny na deny yo no ikare thutha-ini igacoka ikume na njira ingi wambiririe kuripuka ukiuragia andu my sister athire ku niki giatumire ona no wikore kinyo giceraga mbirira-ini ugathia kuigirira mahua ugambagia guthie kuoya album icio cia mathiko because ndwa griefire ihinda riria there is so much that happened eke overshadow ihinda ria kuria grieving na grief ni yokaga ona ya postpone no igoka. Haya John Kifo na wakuria Torito Gardens raiga ngeigeria pastor nie ndiendaga guthi kuona kiba hena thina hatiri na thina ona ni ndionaga
no niä ndikä standard kana ucio nake kwaga kuona ti standard ya atä kuona nä ũru kana kwaga kuona no nä kå rä må ndå wothe hihi wonire rä a mbere ta rä u niä ndonire rä a mbere twĩ high school he mwanake woragirwo nĩ mĩkora na nĩ arehirwo cukuru tũgĩkĩrwo tũkĩmuonia atanathikwo nĩgetha tũkĩhote gũgĩtigana nake ũcio niĩ rĩ nĩwe mũndũ ũrĩa wa mbere na wa mũico ndonire ona ihinda rĩrĩ niĩ ndinatinda ngĩvio na my sister but gatirĩ mahĩtia tondũ nĩ ũraribu na reality ya atĩrĩrĩ my sister nĩ ndĩmwendete tũrakoragwo nake twĩna son yake na nĩ I have mourned myself, I've grieved myself. No rĩu kuga ndũrona rĩ ti thĩna mũnene no ũngĩkorwo harĩ kaũndũ ũraigua mwĩ connected nake ta ciĩranĩro ta icio mũreranagĩra kana ũndũ ũgũkuĩrĩirie mũno inĩ mamu wanyu kana go and see and break at that point ihinda rĩrĩ ya grieving nĩrĩo ũbatiĩ kũ break to the lowest level nĩgetha watu akũ heal ũhote gũkĩra gũ postpone grief ĩno yaku na harĩ hĩndĩ utakahota kumi break completely uka break na kindu kingi tondu mukui ndunetĩkĩra a break nawe u break away kabisa. Haya tareke ndio uri atiriri pastor Wajira kaingĩ nĩgetha mũndũ ahote gũtwarania rũgendo rũrũ nĩ ũbataraga andũ makũnyitĩrĩre. Rĩngĩ mwata uka gũkũnyitĩrĩra andũ agũkũnyitĩrĩra makuongerere ruo. Nĩ ciugo irĩkũ tagĩrĩire kwĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩirwo nĩ ciugo irĩkũ wagĩrĩire kwĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩirwo. Ũndũ ũmwe ũbatiĩ kwĩra mũndũ rĩrĩa kwĩrĩirwo rĩ mwĩre mwe hope thĩinĩ wa Ngai. Ithuothe taru thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twĩtĩkĩtie Ngai andũ aingĩ. Mũndũ ũcio mwĩre atĩrĩrĩ no kũrĩ na Ngai ũrĩa mwene thayũ na mwene muoyo. Ũndũ wa kerĩ rĩ mwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na rũciũ na tũtiũra rũhana no nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na rũciũ. Ũmũhe ciugo ciothe comforting. No ndũbatiĩ ũgakwĩra mũndũ atĩrĩrĩ taru rĩmwe nĩ tũkaga ũkambĩrĩria gũtara andũ arĩa manakua kwanyu. Ukoiga ngwĩrĩrwo nĩ ng'ania ngakwĩrĩrwo nĩ ng'ania rĩu renda enjoy your case ĩtuĩke my case na rĩu no nĩ ngwĩrire ũrĩa twĩtainwo na mũndũ ũyũ mũkui we ndũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ mokaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ I know how you are feeling you don't know tondũ personality yakwa nĩ different na yaku na ruo kũrĩ we no kũrĩ ti ruo kũrĩ niĩ ũguo rĩ nĩ wega kũmwĩra atĩrĩrĩ I may not feel how you are feeling no nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩ ũraigua ruo nĩ ndĩrakũhoera na Ngai nĩ egũ comfort. Ruo rũrũ rĩ ruhana atĩa ruko ruhana atĩa rwa gũkwĩrwo kũrĩ andũ maruonanagia na njĩra ihana atĩa kana andũ aingĩ makwĩrĩirwo rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ yonanagia nĩ mara grief njĩra imwe ũngĩmenya mũndũ ũcio nĩ aracakaya ona atakwĩrĩte. Ũndũ wa mbere nĩ maithori nĩ marĩraga. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaria ũhoro ũcio nĩ arawaria mũno ũkaũigua ũgakoraga kinya ona stories iria mwambĩrĩria nacio stories icio nĩ ciraringana mũno. Nĩ arakũgwetera ng'ania nĩ araikara agakũmentionera atĩ ona twarĩ twĩke ũndũ mũna ũkaigua nĩ ararehe mũndũ ũcio ũkuĩte nĩ araficha mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yonanagia mũndũ ũyũ nĩ aruzĩte na nĩ ara grief. Pastor ndũngĩaga tũmĩhari kana kamũhari thĩinĩ wa Biblia. Yes. Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩirwo ũngĩmwĩra thiĩ ũthome kamũhari gaka kana fasi ĩno nĩ gũkũhe ũmĩrĩru kidogo tondũ kũrĩ andũ angĩ mendaga kũhũthĩra njĩra ciao cia kando kuhona ona matarĩ maracemania na mũndũ. Mwathani nĩ aririe ũhoro wa mahinda ma gũcakaya thĩinĩ wa Mathayo 5 na mũhari wa 4 akiuga gũkenarĩ nĩ arĩa maracakaya nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha akĩheana hope atĩ kĩeha kĩu nĩ agagĩtahia akĩeherie. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 147 na verse 3 nĩ yugaga atĩ we nĩ ohaga ironda arĩa matihangĩtio. Ruo rũu Ngai nĩ okaga nĩ amenyaga ũrĩa tũiguaga tondũ we nĩoĩ ũrĩa mũndũ aiguaga rĩrĩa aragerera ruo ta rũu. Na ũguo rĩu noguo tũngiuga atĩ Kristo nĩ egũtahia kĩeha thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ wothe ũracakaya na nĩ egũcoka ohe kĩronda kĩu na nĩ ũrĩrũgama ũmĩrĩrie angĩ ta ũrĩa rĩu niĩ ndĩromanĩrĩria no gakora Ngai nĩ akũheire hinya no kĩ overcome ukahota gũthiĩ na mbere. No ndũgetikĩre gũchat your life atĩ ũkinyo hau ge atĩ Ngai ti mwega arathire nĩ kĩndagacoka gĩkuũ ti thabarĩ icokagwo. No ithuĩ twĩ muoyo no tũhote gũthiĩ na mbere na twĩke marĩa Ngai arenda twĩke ona tũkave arĩa mahurũkĩte na njĩra ya kũrũgama ithenya rĩao. No gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo atĩ twĩharĩirie na gĩkuũ gũtirĩ gĩgĩũka kũrĩ ithuĩ kana gĩũka kũrĩ andũ arĩa twĩtainwo. Gũtirĩ. No nĩ tũbatiĩ gũikaraga tũkĩmenyaga tũtirĩ gũkũ permanently. Gũkũ tũrĩ akombori na tũrĩ athina ehĩtũki. Hau atũma andũ mage hinya
kwa jono ngethie taru nginya kanitha wa Macakaya uigue rwimbo rwa Anthony Anthony Githinji maina Githinji ati mwiri no ta hema. Yes. Karibu kanitha tuma coka ndingi kuria tuthoma Catholic kaigua gukua no muhaka. Yani maundu macio gikuo tuikare tukimenyaga ati no gioke anytime nona Jesu oka no tugakua tondu tukagarurwo miri uguo na twakorwo twi mwiri uyu ni gukagea na transition ya mwiri uyu twekio wehere tuwe mwiri ungi wa kiroho. Yes, Kamau. Mothe tukwaragiria uhoro wa rugendo rwa Macakaya na gutiri mundu koragwo ehariirie kuringana na uguo waigua. No mundu ndagakwire ati ni uri uraigua. Aca. We ni uraigua uraigua. Na pastor ni ari wega. Na ruto ni mugo ati mundu ndoi ndagika itha muthenya mweri kana mwaka ri. Yes. Mundu abati ukorwo aikaire atia. Yes. Tondu antari ndugamete haringi no ngigwa na nduke wa guthie. Riu nikio mundu arabatara gwika atiriri. Akorwo wi ithe wa mwana ri na kana wi nyina wa mwana ri ni wega kumeraga uri ohana. Ukameraga ni ndiga foroti hana. Ukameraga na ka insurance ni njigite no murihwo ingiri ngathi. Ukageria gwibanga nao ni undu wa succession. No undu wa keriri nawe ukorwo ni ugatite tigiti wathie ku tondu wina hinya wa kuri urathie. Riu no ugithure atiri ngoro ndi thiini wa mwathani nigetha ngagithie tene na tene. Niguo. Na kana ngithure ugu kungi haria ngagibanga ungibangika. Reke nguria atiri pastor. Ni kana ni mahitia ni thina mundu kurota na mundu wao wakwire. Ti mahitia na ti thina. Tondu ni ati ni mwari na relationship. Mundu wothe wanahutia muturire waku kumuriganirwo ni undu wi hinya. Na kiroto ndu igithiaga kwambiria gupekua na kuria history ni ya unconscious state na ni undu wari meciria-ini maku. Uguo ti weakness na ti thina. Na ti kuga ati uria ni araguthetha ni arenda ukugira. Ona andu aria akuo matiukaga. Acha. No ru andu ni moigaga atiri mwe ni ndironire cucu kiu ni kiroto andu mundu akua ni akua. Niguo. Mozari ni gukunda niguo sikiri nyingi ni turi twaigua muruti wa wira wa Mozari akiuga ati ni marokite na ng'ania gucera. Acha. Uguo mundu akua ni mukuo. Na ni meciria kana kiroto-ini meciria-ini maku mundu ucio okaga. Thank you Njoro. Reke nguthomere kiuria kimwe tu mathaa maitu ni mathiru tondu ndiona mundu gwitwo Ndiritũ ihura mwena uria ungi. Hi Njoroge and pastor, I did not cry when my daughter died, but I grieve in every funeral I attend. Une Jeria Gatundu North. Yes. Na ru ni afatie kuona counselor ungimuteithia ku grief. Athie kuri we maraniria mwire atiriri nie ni njiguaga ruo thutha no ni ndira trace ati dia griefire. Uguo ndathi mathiko-ini mothe ri nyonaga my daughter. Uguo na ndariragira mundu ucio kuite ariragio ni mwari nigetha ateithio gu close. Thank you muno. Tuhe namba yaku ya thimu pastor. Na no tuikara tugwitaga ndamya kironda gyaku itiri kirahona. Niguo. Kirio witagwo atia kirio na ruo. Na pole sana ndigutigwo ni your sister. Na gutuika arakimutigire na njira ya undu ucio wa mutino wa kuhana tari kuragwo. Yes. Ni turehoka thirikari ni guthuthuria tondu ni makiroete maundu mothe na ni marakirumirira. Yes. Nigetha riu mundu ucio tigetha ati atucokerie my sister no nigetha ndageke mundu ungi uguo. Correct. Uguo tugitire maundu ma muthemba ugienda kwaraniria nani namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743 631. No ngikorwo ni uragicaria kuri ungicera kanitha witu witagwo Voice of God Church and Ministries tuitura ria Kino o house stage ya Nairobi opposite Mama Ngina Primary School na no ugiuke tukiaranirie. Thank you muno cituma nake ta pastor Kinyanjui ni ngwenda gukwira we uracakaya kana we utigitwo ni mwendwa waku kana mundu mwitaino Ngai arokuhe hinya tondu hinya yake no gugihota guteithiriria kuhura na haro eno kahinda gaka uracakaya. Hano tugutire tafari itu ya muthenya wa umuthi ritwa yakwa ni Njoroge wagiri ngucokereria na mohoro maitu maitha riria thaithatu thutha ucio tucoke twanjiririe tafarira yake muri ira ndirona pilot muthenya wa umuthi ni Timothy Ndiritũ wa ihura. Ndiritũ. Jimu